belts na punches. Thutha wa kuhithuka ati kwina gukumio njeru ruhonge-ini rwa NYS neryo thuthuria wayo wambiriirie, Minista wa mbeu, njithi na agenda Margaret Kobia ni arugamitie wira kwa ihinda maabitha a thuguri, kigina na atari a mathabu ruhonge-ini rwa NYS niguo kuheana mweke wa uthuthuria uria urathie na mbere kwenjera ni maungumanitie mbeca ici. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro, Minista Kobia augite rutha ruru rurambiriria orio niguo aria maratabanio uthuthuria ucio utabanio na njira igwete na manikie wira wao hatari muhinga. Gutumwo rutha kwa maabitha aya gukite thiku igiri tu thutha wa mwandiki mukaru uria urarumbuanagia na ruhonge rwa NYS Lilian Mbogo na murugamiriri munene wa ruhonge rwa NYS Richard Ndubai kwiyeheria ihinda-ini ria mieri 3 niguo thuthurio tabanio. Kurumira gukumio no njeru, mutongoria wa bururi ni augite ari na mwihoko na honge cia uthuthuria na gutire mundu gutigwo na thutha hari bara ya kurwa na ungumania, agiteterithia o mundu ni wo gukua murigo wake. We are very clear that this is a matter that we are not going to take easily. And I just want you all to appreciate that. So that when somebody ikiwa mbaya, don't come here and start saying you're being picked on, you're being what. Hakuna. Kila mtu atabeba msalaba yake peke yake. Kiumini giki, Lilian Mbogo, Charles Ndubai na maabitha acio maheo rutha rwa hinya umuthi ni matanyitwo gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge ya guthurima uthiri wa kigina kia muingi gutariria uria kigina giki kianyuire kagera. Gukumio ino ni onene makiria ruhonge-ini ruu thutha wa gukumio ya miaka 4 mihituku iria yakuruhanitie kura kwa mirioni 791 rungu rwa uria wari minista wa utamburukia wa mahinya hindi iyo Anne wa iguru. Maya magithiaga na mbere, atongoria matiganite ni maheanite mawoni mao iguru rigie gukumio ino. Riria urite mbeca cia muingi no ta uragite mundu uri ungi, tondu mbeca icio nicio ithiaga thibitari-ini, mbeca icio nicio cithiaga mabarabara, mbeca icio nicio cithiaga mathukuru-ini maitu. Koguo hindi iria waria mbeca cia muingi ni kuonania thibitari ndiri na ndawa na ni andu aingi muno woraga, koguo we wagirwo kuragwo. Ihinda-ini riu murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga wa Gukinyira ni uritie minista wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki kwiyeheria wira-ini wake, akiuga gukumio ino yahanikire riria Cecily arugamirire ministry ya mbeu njithi. Guku nake seneta wa Makueni Mutula Kilonzo akiuga ruhonge rwa NYS rwagirirwo ni kuninwo amu rutwikite ikamiro ria gutongia andu kiumbe. Because I looked at that chain of reaction, ndio tulikuwa tunaita katika chemistry. That chain of reaction right from the top to the bottom, they should step aside and be investigated. This is time to disband NYS and its management. It's not enough for them to be suspended. Somebody should go to court. Riu a Kenya metereire kuona kana kuri na mundu gutacukirio ikinya ria kiwatho ni undu wa gukumio ino, amu ona rukungu rwa gukumio ria yari ya mbere rutire rurahwa. Aja ya no gukuithio murigo wa murimu uria tuthukite ruhonge-ini rwa NYS wa ungumania ikuithurwo kiumia turorete thutha wa kamiti ya bunge ria ramataga uhuthiri wa kigina kia muingi guthuthuria maabitha aria meheretie na aria mahetwo rutha rwa kia hinya gukumio-ini njeru ruhonge-ini ruru. Handu-ini ha Kameme TV, njita kama wa Mwangi.